Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Archbishop wa kanisa na viongozi wa kanisa, family ya John na andũ anyu othe, andũ a itũra rĩa Mũkũrwe na ageni arĩa matũgeneire, mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ kũu thutha? Asanti sana. Ndikwenda kuga maũndũ maingĩ. John nĩ mũrata wakwa, tũkoretwo nao mũno na akĩgia, na nĩo twanjĩrĩirie nao kĩndũ gĩtagwo Gatanga Night, marĩ erĩ hamwe na DK, na ĩkĩgĩa thing'a atĩ ona mheshimiwa wa Gatanga ũmũthĩ agũagĩra o hau arũmĩrĩire o hau. No nĩ nguga gathiri kamwe, rĩrĩa anyitire thing'a mũno, maikara thĩ na kamande wa Kĩoi, makiuga nĩ mekwenda itĩ cia mbunge. Na harĩa magĩikarĩte Kĩgia arĩ ho, Kĩgia agĩũka akĩnjĩra ũrĩa gũthire. Rĩu ngĩkĩhũrĩra John thimũ, ndamũhũrĩra agĩtheka ta ndagĩka 5, etereire ndĩmũrie kĩũria. Ngĩkĩmũria rĩu nĩ atĩa ndĩraigua, agĩkĩnjĩra rĩu mũnene rĩ, ibuku rĩrĩ mũthomaga rĩ, ndũreke thome page ĩmwe. Ngĩkĩmwĩra hatirĩ thĩna, ndũgakĩrie page ĩmwe, ũthome o hau kĩambĩrĩria, icio ingĩ ũndige, ũndigĩre. Tũgĩcoka tũkĩbanga onakorwo nĩ tũrarũgamana, tũcemanie Mburuu tũnyue cai. Ngĩgĩkora John hau ngĩkĩmwĩra siasa ũmenye kaũndũ kamwe tu, ti ndaci. Tondũ ndaci andũ marĩhaga gũka gũkua, gũkuona. Siasa ũrĩhaga kĩrĩndĩ gĩũke gĩkuone. Ngĩkĩona hau nĩ twatigana na John wakwa. Akĩnjĩra nĩguo, ngĩmwĩra nĩguo. Rĩu mũnyaka ũrĩa ndakĩrĩire, andũ moĩ John etagwo John Ndeme, athiĩ harĩa ithandũkũ-inĩ rĩtwa rĩrĩa aheanire nĩ John Ng'ang'a. Rĩu niĩ ngĩkĩhĩtũkĩra ha? Tondũ rĩu mũndũ athiĩ ithandũkũ-inĩ ona marĩtwa mothe, rĩtwa rĩrĩa aramenya no rĩa Peter Kenneth. Matiũĩ Ndemethi ĩtagwo John kĩ? Kaigua mũndũ auma hau akauga ndetha Ndemethi ndamwaga ĩ, ndahe Peter. Nĩ njũĩ John mararĩ ndũgũ mũno nawe President, na niĩ ngũcokerie ngatho. Tũrarĩ nawe last month maitwetwo mwena ũrĩa ũngĩ wa Gatanga, ũmũthĩ wĩ gũkũ. Ngũrio Bishobu, ũhoe gũtikagĩe gĩkuũ kĩngĩ no mũnene oke, kana tiguo? Oke atindanie na ithuĩ kũ gũtarĩ gĩkuũ, kana tiguo? Njoke ngũhoe John, ũhoro ũcio mwagweterwo wa copyright nĩ ararĩ mũno na bata naguo, na ndiũĩ kana nĩ mũĩ ũrĩa John anekwo na maũndũ ma copyright. Mũthenya ũmwe mena Kĩgia, ona nĩ ndamaheire mbeca mathiĩ China magerie kũrutĩra rwĩmbo kũu rũtekũiywo, kana tiguo Kĩgia? Na magĩthiĩ kũruta CD China, na nĩgetha meke ũguo John athiĩte rwĩmbo Naivasha ta Juma akaina, Monday agĩthiĩ Kĩrĩnyaga Road, mũndũ wendagia nyĩmbo na ndoĩ John akĩmwĩra ĩ gaka karĩa kerũ ka John. John akĩenda kũgwa tondũ ainĩte Juma na rĩu ũhoro ũcio waumĩrire Monday, akĩrakara mũno. Koguo ũhoro ũcio mũnene wa copyright, onakorwo Kaba Kabogo nĩ agĩũka haha rĩ, ngwĩciria wĩna bata mũno na andũ aya a nyĩmbo gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mũno haki-inĩ ciao. Nyĩmbo icio 300 John arainĩte ko nĩ arĩ protected na copyright, John angĩrĩ gĩtonga kĩa bũrũri. Njoke njũrie aini na inyuĩ mũnyitanĩre, ona mwetwo mbũri mũgayũkanaga o mũthenya ũcio, hau nĩho thĩna wanyu. Wega ndĩmwĩre ũrĩa kũhiana, mwetwerwo kanyamũ mũkagayũka, mũnyitane na mũthikĩrĩrie ũrĩa mũrerwo nĩ njamba ĩno ĩ haha. Yamwĩra mũthiĩ ũmotho, mũthiĩ ũmotho, yamwĩra mũthiĩ right, mũthiĩ kĩ, twĩ hamwe. Ona nyĩmbo mũcirũnge namna hiyo. Rĩa mũico, nĩ njũĩ mũnene nĩ wĩrutĩire gũteithia andũ aya a bamĩrĩ ya John, no nĩ tũracirĩte na Mheshimiwa Kabogo, Mheshimiwa Mũrathe na Mheshimiwa Gatanga. Nĩ tũkwenda tũikare thĩ nĩgetha mwana ona ũmwe wa John ndakanage gũthoma, tuone nĩ mathoma othe na nĩ twamateithia ta bamĩrĩ, nĩgetha rĩtwa rĩega na ngumo njega ya nyĩmbo cia John tũtũrage nayo. Na nĩkĩo wonire twĩkĩra ici. Niĩ ndũrĩ wanyona na ĩno mathiko, no tondũ nĩ mũthenya wa John na nĩ ũrona yake harĩ ĩrĩ twekĩra, tondũ nĩ tũrendete nyĩmbo cia na ũrĩa that legacy can stay nĩ gũteithia nyũmba yake. Ndikwenda gũkĩria hau. Andũ a gũkũ mũkũrwe, nĩ wega gũtũnyita ũgeni ona akorwo ti kwega. Asanteni sana. Thank you, Peter. Tusimamishe wale ma-chairman ili waonekane wale ambayo tumefanya hiyo kazi na wao. Chairman Maina Kababa, kubwa.